Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga haha niho muciĩ wĩigue wĩ muciĩ ngĩtũmũrwo wa Kĩmani thutha wa andũ gũgĩkorwo makĩaria mũno nĩ thutha wake Kabata Junior agĩkorwo akĩrekereria rwĩmbo rwake harĩa Ngai he ngiri 10 muthoni wa Kĩrumba hamwe na Waithaka wa Njine makĩũkĩrĩria ũndũ ũyũ na kinyi mũno tondũ nĩ makĩamũire gũ support rwĩmbo rũrũ o harĩa rwagĩthiĩ wega mũno andũ nĩ mayũkirie na njĩra nene makiuga gwĩka challenge ĩno inarĩ makĩnyitĩrĩra mwanake ũyũ gwĩtwo Kabata Junior amwe andũ nĩ makĩarĩtie mũno kuhusu rwĩmbo rũrũ makiuga rũngĩ hihi rũtingĩarutirwo no rwakiumire wega mũno tondũ nake na thaici andũ aingĩ mekĩte challenge mũno kwenda gũthomera mawoni ma andũ erĩ atatũ na makundekie hau tena Lilian akauga atĩrĩrĩ Baby Top ufungue nayo show Monday ageshauriwa harĩa IMD akimwĩra atĩrĩrĩ Baby Top anafungia kicheko hapo kwa 10,000 agagetheka mũno harĩa Kimoshi akauga atĩrĩrĩ Waithaka naomba za barozi unikwamia mahali nimekwama na rock I say andũ nĩ matikiaga itherũ hena ũgawĩtwo haha Zuru akauga atĩrĩrĩ I used to pray for my marriage until I realized I was disturbing God unakidia kimaanisha ate Kibo akauga atĩrĩrĩ na Kabata uliza Waithaka alianza wapi huwezi anza na place watu wanataka uanze you must start where you want yani matondu ainigi maiko makiambia handũ fulani rwĩmbo rwa mbere ni akĩgeretie mũno tondũ rũrũ rũmastĩtwo wega mũno na gakĩina wega rwĩna lyrics cia bata moni makundi nĩ marĩkũ comment hau thĩ no gĩtuĩke wa gũcia Miaki na Mĩmbi TV.